Kilomita nini kuma tauni ya Siakago ukumirira mithutura kuria ni mugunda wa mundu kiumbe no kwina ugemu wa mahiga uria ni wa mwanya ugemu uria ugucagiriria aikari ituura riri guka kwirorera guku andu a viki ni mauka kuvuranira mbica guku na ndina kiuria ningi mauria nundu rimwe ni maukaga ndana yo kuvi tandu gikari uguo ta kithaka na kuona thingo ici ci handu thiinie guthuka gwa barabara gukoragwo kwi muhinga munene wa agendi gwikinyia guku gukenera mwago uyu aikari na agendi riu makiuria thirikari mathondekere barabara niguo kuhuthia miingirire na niraukite guku mwena wa Witwa Siakago vuva wa kwigua uvoro wa mithutu na nona ni vandu vega piu vandu nginya vangiguciriria atari korwo thirikari no ethondeke kundu guku nake nua ni kuona uguo mathiga kana uguo nthingo cia ava ciecorete na wa uguo ugakorwa ni kundu nginya na mundu akavurirwa mbica yonekaga ta kwa mundu ai Israel kana bururi wingi utai wa guku guku mithutu rino aini ni maukaga guku wana andu mauviki na tungivoya thirikari tondu maukite na ngari ni maturaga nginya njira iria mangithiira nacio tungivoya thirikari ituike ya gututhondekera njira na tukiona kindu tungiruta thirikari ingiona kia goti na kuona ugemu uyu ni ugucagiriria ciana cia mathukuru na aikari a guku mwene mugunda uyu aroria thirikari ya kaunti ya Embu irige mugunda ucio niguo kugacirithia ugitiri wava thina iria ngoragwa ni nayo ni ati ni vatumagirwa ni andu miena na miena nundu wa gutuika ati vathondekere na vangi vairigire uguo ni kuona vandu vauta vangikorwa kwa vena security. Aikaria ni moritie thirikari nyite itemi hari kuhurira ugemu uyu ndebe niguo umenyekane na uguciririe agendi na njira nene. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Bio wa Wambui.